Kwaga ũnyitĩrĩri na motaro kuma kũrĩ aciari, atirĩrĩri na arutani hamwe na kwaga andũ a mũhiano mwega nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arutwo aingĩ gwĩkora makĩrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi hamwe na gũtabania ciĩko njũru hĩndĩ ĩrĩa marĩ thukuru, mũtugo ũrĩa athomi na atarani mwena wa Nyahururu maugĩte nĩmeheanĩte kũhũrana naguo kaimana na gwaka mũthingi mwega wa arutwo nĩguo mũtũrĩre wao ũgacĩre. Esther Wangeci kuma gĩkundi-inĩ kĩa Daughter of Africa kĩarĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtara arutwo hamwe na kũmatuga thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Ndũrũri mwena wa Nyahururu. Atarĩirie he bata arutwo marĩrio nĩguo mahote gũkũrana ũhoti wa mwanya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao. Ĩ ciana nyingĩ nĩ ũkuona nĩ ciũrĩire ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia na njohi nginya kĩrĩa mathukuru-inĩ nĩ ũrakora kwĩ cases ta icio. Rĩu ũgakora marĩirio ciana ta icio nĩ irahota gwĩthema, nĩ marahota gwĩthema na makamenya ũndũ ũyũ ti mwega ona hanini. Atĩ ona arimũ maruta wĩra wao na ithuĩ tuoka twamarĩria tũkamera ti wega, nĩ marahota gũikara na mĩtugo ĩrĩa ĩikarĩte yagĩrĩire. Na mathiĩ ona kũrĩa nja tondũ rĩrĩa me mid term kana rĩrĩa me long holiday, nĩ ũrakora like nĩ maratũngana na andũ a mĩthemba yothe, na arĩ mũciari kwĩ harĩa limit yake rĩmwe ũtakoraga like ndũngĩhota kũmagirĩrĩria. Rĩu ũgakora like already mena information, so nĩ marahota gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na rĩngĩ ona makahota kũ mentor ciana iria irĩ thĩ wao. Wangeci aroiga arutwo aingĩ nĩ makuaga ngoro nĩ ũndũ wa kwaga mwerekera mwega wa mũtũrĩre na macũngĩrĩra mũtũrĩre wao wa thutha-inĩ ũgakobobana. Mũrunawe Esther Wachira agĩkinyĩrĩria matigũtigithia mĩhang'o ya gũteithia arutwo thukuru-inĩ ngũrani. Tazi arĩa marĩkĩtie cukuru ona no tũmende mũno tondũ no ũkore ithuĩ ta Daughter of Africa ona tũkĩhotaga gũthiĩ different parts of the country kũu mĩena ngũrani no tũremwo nĩ gũthiĩ cukuru ciothe. To tũrie nginya mentors arĩa angĩ me kũu nja no matũ join nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kwarĩria ciana cigĩe na mĩtugo mĩega okorwo nĩ ũtheru, na kũrĩ ũguo nĩ ũkora nĩ twaka bũrũri ũrĩa wagĩrĩire. Maũndũ maingĩ marĩ kuo ta maũndũ ma ndawa, mũhũthĩri wa ndawa, maũndũ ma mĩtugo ĩtarĩ mĩega ĩtaretĩkĩrĩka mĩtugo-inĩ itũ ya ũndũire, na nĩguo maũndũ maya tũkorwo tũkĩmacenjia kana tũkĩmarĩrĩria no kwarĩria ciana ici, no kũmaririkania maita maingĩ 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 nĩguo makorwo nao makĩgeria gũkinyũkia njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire. Grace Wangari ũrĩa nĩ mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Ndũrũri nĩ atũgĩrĩtie mĩhang'o ĩno na njĩra nene, akiuga nĩ mahũthĩirie wĩra nĩ ũndũ arutwo aingĩ nĩ matacũkĩtie makinya ma gũcenjia mũtũrĩre na mĩgendere yao. Discipline nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya bata mũno cukuru, tondũ cukuru ĩtarĩ discipline kaingĩ matiĩkaga wega. Discipline na gĩthomo citwaranaga hamwe. Ũngĩtuĩria mũno wone cukuru ĩrĩa ĩtarĩ na ciana ciĩ discipline matiĩkaga wega. Ũngĩtuĩria wone cukuru ĩrĩa ĩna ciana disciplined mũno mũno hingo ciothe makoragwo magĩka wega. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩa kwarĩria ciana nĩ gĩteithagia, and I'm sure ona mwaka ũyũ Ngai nĩ agũtũteithia nĩ ũkuona ona cukuru itũ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩka wega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.